Itũũra-inĩ rĩa Kambĩrwa wandi ya Mbiri Kĩharũ nĩkuo mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro anyitanĩire na mũingĩ kũhingũra thukuru mwerũ wa St Peters Senior Kambĩrwa na ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Nĩ hĩndĩ ĩyo amenereirie ũhũthĩri mũru na ũitangĩki wa mbeca thingira-inĩ wa iregi. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings. Ofisi moja. Arauga mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo wega na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ Akenya. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000, into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja, mimi nauliza wadosi wote, tafadhali, let us put Kenya first. Augĩte ta mbunge matigwĩtĩkĩria kũgaĩra wabici ĩyo mbeca icio ciothe bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Hii bilioni 17 na 20 billion next financial year, instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that that money can do. Oroho Ndĩndĩ no amenereirie President William Ruto nĩ kĩrĩa augĩte nĩ nyota wa kũhahama indo cia mũingĩ, akiuga ndegũkira na ndegwĩtĩkĩria njama ici cithiĩ na mbere. Wadosi bwana, si mtosheke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.